Mkulima Maina, ndikwamba gwĩta padre. Njĩrirwo rĩrĩa njũkire gũkũ, njĩrirwo atĩ kĩrĩa nyitĩte nĩkĩo kĩaumire. Ngũkũ nĩyo yaumire itumbĩ-inĩ kana rĩu we ũkuga nĩkĩ? Nĩ nguga nĩ rĩrĩ, gũtirĩ kĩtaumire harĩa kĩrĩa kĩngĩ, tondũ itumbĩ rĩakiumire. Itumbĩ rĩaumire ngũkũ-inĩ nayo ngũkũ yaumire. Itumbĩ. Niĩ ndĩ na ngũkũ na we na itumbĩ. Itumbĩ rĩrĩ nĩgetha rĩtuĩke njui ĩno rĩ, nĩ atĩa ũkoragwo ũgĩka? Kĩndũ kĩa mbere tugaga no nginya gĩkorwo ũkĩrora ũbacĩrĩru wa itumbĩ na kũrĩa riumĩte, kana nyina yayo ona ithe yayo ĩhana atĩa, na no nginya gĩrore, tugaga na Gĩthũngũ quality, ngũkũ ĩyo ĩrarekia ĩ ĩhana atĩa. Kwĩna andũ aingĩ na makĩria njamba njĩthĩ, athiaga thoko agathiĩ akoya ngũkũ ĩrĩa akuoya, no ndarora ngũkũ ĩyo rĩ, nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, ĩgũcoka ĩmũhe itumbĩ rĩigana atĩa. Na nĩkĩo thĩinĩ wa gũkũ gwitũ gwa Telefarm twambaga kũrora, kĩndũ tũroraga mũno nĩ ũkinyanĩru wa maũndũ kana quality ya indo iria tũheaga arĩmi aitũ nĩgetha mahote gwĩteithia. Na nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere twambaga kũhe ngũkũ citũ irio balanced diet, na irio balanced diet, na mũno makĩria tũkarora tuka nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũkaga gũtũrorera ngũkũ kana ng'ombe kana kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Na ndagĩtarĩ ũmwe nĩ okaga kũrora, ona tamwĩtĩte oka kũrora, akamenyeka ng'ombe ĩ gũkũ, ngũkũ ĩ gũkũ ndĩrĩ na mũrimũ. Nĩ nginyanĩru. Nĩ nginyanĩru. Gĩkĩro atĩ ona yatũhe mwana kana yatũhe kĩrĩa aratũhe rĩ, nĩ kĩndũ kĩega. Nĩ ũranengera. Kĩndũ kĩega. Nĩgetha mũrĩmi auge nĩ akũgĩra njui gũkũ rĩ, ta tũmũtarĩrie o hanini nĩ atĩa mũkoragwo mũgĩka, tondũ ndirona ngũkũ gũkũ irakengeta atĩ nĩ irenda gũkomereria. Njui cianyu ũrutaga kũ na nĩguo ũkĩingĩhĩrie njui gũkũ? Nĩ tũrĩ macini ĩtagwo incubator ya kũhumbĩria ngũkũ, na nĩ ya thitima, tondũ tuonire gwĩka mathabu ma gũcaria ngũkũ nini cia kienyeji igakomerera nĩ ikaraga kahinda kanene nĩgetha wone maumĩrĩra marĩa ũrenda. Koguo ithuĩ ta bamĩrĩ itũ tũkĩgũra kamacini kanini, tũgĩthiĩ tuongereire ũguo nginya haha tũgĩkinyĩte, nĩgetha macini ĩyo nĩ ĩkũhota kũruta itumbĩ, nĩ ĩkũhota kũruta gacui kega na gacui kena riri na gacui healthy. Gacui gakinyanĩru. Gacui gakinyanĩru. Gũkũ nĩ mwendagia njui cia mũthenya ũmwe? Twendagia cia mũthenya ũmwe. Itumbĩ rĩrĩa warekereria harĩa he mĩtaratara ũgũkorwo ũkĩrora, na rĩrĩa arĩmi arĩa magũka nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmatarĩria, na no nyende ũmahutĩrie maũndũ merĩ matatũ ma bata ũroraga nĩgetha ũtuĩke itumbĩ rĩrĩa nĩ ũkũrĩkia macini-inĩ wetereire riume na gacui kega. Nĩ maũndũ marĩkũ mau? Koguo nĩ ngatho. Kĩndũ twambaga kũrora ngona itumbĩ rĩrĩ, twambaga kũrora nĩ rĩkinyanĩru. He itumbĩ rĩkoragwo na wonje, ũkona itumbĩ rĩu rĩna mĩruru ĩrĩ. Andũ maugaga rĩu na mĩruru ĩrĩ kuma njui igĩrĩ, rĩtiumagwo na ĩmwe. Nĩ maheni. Macio makoragwo me maheni. Koguo kũrora itumbĩ rĩu nĩ rĩkinyanĩru na nĩ rĩtheru, na ũtheru ti wa gũthambia. Kwĩna andũ nao angĩ tũtaga tũrĩa nĩme, tondũ nĩ aigua no ende kũgũra matumbĩ, athiaga akamathambia na maĩ. Hĩndĩ ĩyo athambia matumbĩ na maĩ kana gatambaya, nĩ ũthingaga matumbĩ, nĩ mahuhagia, nĩ ĩrĩ karima ka pore, ka air pore. Ũngĩkĩra maĩ nĩ gũthingaga thingaga. Koguo wekĩra itumbĩ rĩu thĩinĩ wa macini rĩtiumaga, tondũ nĩ warĩthinga rĩera. Ũguo korwo itumbĩ no twĩrwo tũngĩandĩkĩrwo "do not wash". Do not wash. Ndũkarĩhutie na maĩ. Ndũkarĩhutie. Nĩkĩo ngũkũ ti thamaki. Ngũkũ ti thamaki, ndũkahutie ona hanini. Ona ĩkorwo rĩna ona wakinya handũ ona rĩna gĩko, mũndũ oyaga kahiũ ũgakũrũra tu na kahiũ kanini, ona makĩria mwena ũcio rĩna rĩera. Ona he mũndũ wanjĩrire maranda mayo tũrona gũkũ ngũkũ irakore rĩ, hura namo o hanini. O hanini. O hanini, na ũkorwo ũdisinfectĩte. Nĩkĩo ngĩingĩra gũkũ no kinya ngatobokio rũĩ. Wega biũ. Itumbĩ nĩ rĩaingĩra harĩa na nĩ rĩkuoya ihinda rĩrĩa rĩkuoya. Njui cia mũthenya ũmwe, okorwo he andũ arĩmi macũnagwo nĩ magĩra njui cia mũthenya ũmwe, no matiramenya magũciambĩrĩria ha. Ta thomithia mũrĩmi njui ĩno rĩ, o hanini tu, njui ya mũthenya ũmwe akũmĩrora atĩa? Njui ya mũthenya ũmwe nĩ wega tondũ mena ciana, no ta kana ka mũthenya ũmwe, wa mbere nĩ kendaga ũrugarĩ na nĩ kendaga kũrĩa wega. Njui ya mũthenya ũmwe, ũngĩthiĩ handũ gwa njui ya mũthenya ũmwe, ona ũkagũtũgwa ya mũthenya ũmwe, nĩ tũkĩraga wona wathiĩ kĩndũ kĩa mbere ũmũhe glucose nĩ ũndũ wa ĩgĩe na ũrugarĩ. Na wamĩhe glucose ĩ, tũcokaga tũkamahe liquid paraffin, no ti maguta ma tawa. He maguta metagwo liquid paraffin mahakagwo, aingĩ mendetwo mũno nĩ andũ arĩa mendaga kwĩhaka maguta. Macio nĩ mendaga gwĩkĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ a brand ĩngĩ ho. Ĩ. Twatunyire ng'ombe tũkĩhaka. Ah, nĩ ndamenya. Ndũgatinde ũkĩmĩgweta. Ndikwenda Nĩ kũmweta thaa twĩyũĩ ici. nĩ twĩyũĩ. Vaccinations, moragia vaccination rĩ, niĩ njoe njui ndĩcitware njanjo? Ndimenya. Kana ũtware karaci kĩa ng'ombe? Ĩ, Aca. atĩ ikamundwo? Aca. Ndoĩ. Ah, vaccine Kana ndawa nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno. Ũngĩaga kũha ngũkũ yaku ndawa, ona ndĩngĩkiria makĩria ya ciumia 3. Yakinya ciumia 3 ĩgũkorwo ĩtarĩ na hinya. Kũu kĩndũ kĩa mbere nĩ tũmĩkaga sure kana tũgekĩra ũira njui ĩyo ĩkiuma thĩinĩ wa macini nĩ yaheirwo ndawa ya mbere, vaccine ya mbere. Thutha ũcio, thutha wa thikũ 7, ĩkaheo vaccine ya kerĩ. Thutha wa thikũ 14, vaccine ya gatatũ. Thutha wa thikũ 21 na thikũ 28 vaccine. Tondũ gũkũ twendagia kuma mũthenya ũmwe nginya mweri ũmwe, no nĩtwĩraga mũrĩmi wona athiĩ rĩ, hena vaccine ĩngĩ akũmĩhe yakinyia wiki 8, nĩgetha ĩgirĩrĩrie na mũrimũ. Andũ aingĩ mekũigua vaccine rĩ, maugaga ĩ ngũkũ nĩ iramundwo cindano cia gũcinoria, ĩ nĩ propaganda ĩkoretwo kuo. Mathererie o hanini, we wĩ ta ndungata ya Jehova, na ndigwĩciria nĩ ũgũgĩtwĩra atĩ tũthiĩ tũcimunde, ũngĩkorwo ti kĩndũ kĩega. Ta twĩre kana nĩ kĩndũ kĩega. Vaccine nĩ kĩndũ kĩega na nĩ njĩra hũthũ mũno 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 mũno, tondũ vaccine ĩkĩrĩ njĩra nyingĩ, no ĩrĩa twĩraga arĩmi nĩ gwĩkĩra maĩ-inĩ. Ũthiĩ ũgũre vaccine, ũmĩkue wega, ũmĩkĩre maĩ-inĩ kũringana na ũrĩa ũgũtarĩrio nĩ thĩinĩ wa nduka ya Agrovet. Wamĩkĩra maĩ-inĩ, na ũkĩmĩkĩra maĩ-inĩ he maũndũ tugaga, he nyamũ tũtaga withdraw, nĩgetha ngũkũ ĩyo ĩnyue maĩ macio. Wendaga kũmĩeheria maĩ mathaa 2 ĩkĩrĩaga irio, nĩgetha rĩrĩa ũkũrehe maĩ ĩkorwo nĩ ng'aru. Koguo wamĩkĩrĩra maĩ nĩ kũnyua maĩ macio na ihenya na mena na ndawa. Tondũ ũramĩhe irio nyũmũ, ũguo nĩ gũkorwo ĩnyoteire maĩ marĩa. Ĩgũkorwo ĩnyoteire maĩ macio. Na ndĩmathererio rĩngĩ, vaccine matigecirie hingo ciothe no kũmundwo. Vaccine nĩ ndawa ĩrĩa tũheagwo ya kũrigĩrĩria, nĩ ta ũrĩa mwana eragwo ndũkarekere arware. Ndũkareke arware. Mũtware arigĩrĩrie mũrimũ. Na hau nĩho thiri ya ũrĩmi witũ rĩ. Nĩguo nĩguo tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrigĩrĩria kũrĩ kũhonia. Gũkĩra kũhonia. Tondũ andũ aingĩ makĩria arĩmi a ngũkũ rĩ, mona njui yao ngũkũ nĩ yambia gũcũnga, mambagia kũhanyũka kwĩ ndagĩtarĩ. No njũkũ ĩyo rĩ, ndũkareke yambe ĩcũnge ona rita rĩa mbere. Mĩhe ndawa kana vaccine ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ngwenda tũmaririkanie rĩ, nĩ atĩ akĩona ngũkũ ĩmwe ĩgĩcũnga rĩ, ikoragwo irwarĩte ingĩ 10 na itingĩhona ona warehe ndagĩtarĩ. Itingĩhona. Ũguo ũkũnina rũru ruothe, kaũndũ ũngĩarigĩrĩirie. Kaũndũ ũngĩarigĩrĩirie. Matarĩrie ũhoro wa rĩrĩ, gũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩmi ta ũyũ, tondũ ta rĩu we nĩ wonete makinya, ũkauga ndũkũrekia ngũkũ. Ngũkũ icio ũraciĩta kienyeji, no ndũracirekia kũrĩa ikemathĩre. Woete ikinya tondũ nĩ ũrĩmi wa biacara. Woete nĩkĩ, na mũrĩmi ũkũmwĩra a invest nĩkĩ? Etĩkĩre atĩa kana etĩkĩre nĩkĩ gũkorwo akĩ invest structure ta ĩno, irio ta ici njega, maũndũ ta maya? Nĩ biacara, na mũno makĩria tũkĩambĩrĩria tabarĩra tondũ kĩoneki gitũ nĩ gũteithia njamba njĩthĩ, na no tuge tũtirĩmaga ta biacara, ta gũteithia mũingĩ na mũno makĩria njamba njĩthĩ, nĩgetha cihote kwĩbanga, tondũ maugaga matirĩ na kĩroto, na nĩkĩo tũrauga atĩ reke kĩroto kĩa njamba njĩthĩ gĩkinyanĩre thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yanyu mũkoragwo nayo, na makĩria thĩinĩ wa mũgũnda witũ wa Terre Farm. Mũrĩmi mũnini, na nĩ tũmwĩraga kaingĩ, ndakambĩrĩrie kũnene. Kwĩ andũ mokaga makauga no nyende korwo ndĩna njui 1000 no njĩke kaũndũ na ihenya nĩgetha nyone mbeca. No ambĩrĩrie hanini kĩrĩa kũhota, na tugire mĩrike njui ĩno nĩgetha ĩkinyanĩre ĩkwamba kũrĩa mũhuko waku. Koguo korwo kwĩna capital njiganu na korwo wĩna mũbango, tugaga business plan, njui ĩyo tondũ nĩ wamĩgũra rĩ, nĩ ĩkũrĩa irio na ĩkĩrĩaga irio kũringana na kuma mũthenya wa mbere nginyagia o ĩkĩrekia ĩ kĩwango kĩa irio kĩa irio ĩkĩrĩa irio o mũthenya o mũthenya. Koguo ĩ wambe ũrie atĩrĩrĩ, wĩna irio cia kũigana? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ta mere kĩoneki kĩanyu ta Watere Farm, kĩoneki gĩaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kĩoneki gĩaku kũrĩ andũ arĩa ũkoragwo ũkĩarĩria. Nĩ njũĩ nĩ ũcemanagia na mbeũ njĩthĩ aingĩ. Njamba njĩthĩ, mũgambo ũyũ wakwa nĩ nĩcemanagia na inyuĩ thĩinĩ wa maũndũ ngũrani ngũrani, nĩ ma kanitha kana nĩ mwaki wa bũrũri, no ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, tiga kwĩrora uge mũciĩ gwitũ gũtingĩhotekeka. Ndũrambĩrĩria atĩ na ũndũ mũnene, tugaga ambĩrĩria hanini, onokorwo nĩ ngũkũ 5, nĩ ngũkũ 2, onakorwo nĩ ngũkũ 1 yakũrekeria rĩ, nĩ ũgũkinyũkia ikinya. Ndũkarore uge ndĩrenda kĩũndũ kĩnene. Njamba njĩthĩ, ambĩrĩria hanini, o hau hanini tu, na nĩ ũgũthiĩ ũkinyũkĩtie, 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 nĩgetha ũkinye, no ũkinye harĩa tũkinyĩte kana ũthiĩ na mũno na mũno makĩria na mbere. Nĩ wĩra mwega, na tũkauga ĩno ndũmĩrĩri rĩ, nĩ tũkũmĩhunjia hau ũtakinyĩte rĩ, tũmĩkinyie. Nĩguo. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV, mũthenya wa ũmũthĩ nĩwona tuma na batha wa kũrĩa Ruchu Parish. Okĩte gũkũ agatũrehe o Kĩrĩnyaga tũrĩme nĩ Watere Farm. Gũkũ nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra ũrĩa ũkũmũnyita. Niĩ ũnyonaga kũrĩa Facebook Mũciria FM, tũkanyitanĩra tũkerana nĩ ũrĩmi digital, ũrĩmi wa mbeca, ũrĩmi wa mathabu. O kinya kiumia kĩngĩ, ici nĩcio mbeca citũ.